Thibitarĩ nene ya gĩcigo mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ĩkoretwo na ngumo njũru thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 8 kuua na njĩra ĩtaramenyekana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari marũrũngane. Tumekuja hapa mtoto hapa anaweza kujua vizuri, tumeenda hospitali kwa kufanyia hapa. Sisi tumekuja hapa ndaika mtoto Ũtungata thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa mathaa 3 kũrĩa andũ a bamĩrĩ na mũingĩ marũrũnganire na gũtetia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra nĩguo kũhota kũhoreria mũrũrũngano ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atangathi na aikari amwe kũgurario ũru. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte tu thutha wa mweri ũmwe rĩrĩa mũthuri wa mĩaka 40 akuire na njĩra ĩtaramenyekana, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie njũkanĩrĩro gatagatĩ ka aciari ake na aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo. Inafaa hospitali kama hii tukileta watoto wetu ama tukikuja sisi wenyewe ndio tutibini. Hawafai kusema ati shiti imeisha. Akifika hapa ati shiti imeisha na tukomboa kabisa daktari atuachilia. Mwaka mũhetũku kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩamenyithirio atĩ ciana makĩria ma 10 nĩ ciakuire thutha wa macini ya kũiga ciana nĩyo incubator kwaga kũruta wĩra wega. Kũringana na Sam Maina, nĩ atarĩirie atĩ thĩna ũyũ ũraumire thutha wa marigitari gũtigithũkania mĩberethi ya rĩera na thutha ũcio kuma. Mũciari wa mwana ũcio Beth Njoroge nĩ augĩte atĩ nĩ wagi wa kĩharĩro kũrĩ marigitari ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwana wao kũremwo kũhihia na thutha ũcio gũkua. Nimeandikiwa mtoto ako na shida ya kupumua, ati ana shida ya kupumua. Wakakuja wakamweka hapa, wakanituma Lamu, hawanishughulikii, wananiachanisha hapa na mtoto, na wapia mtoto anapumua vibaya, hawashughuliki, wanaenda. Ndagĩtarĩ mũnene Bernard Waruwe akĩranĩra ũthuthuria gũtabanio nĩguo kũgĩa kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Ngĩribotera Mũthĩgi TV, Getwo King'ori wa Gatundu.